Kumari Taki urenowe muhotani wa thahabu mahenya-ini ma yuthi ma mwaka muthiru kuria bururi-ini wa Colombia aratumirire wara kuhutia karurigi na aregwatira ngerenwa ya mbeu njithi thi yothe muteng'eri wa ukuru wa miaka 17 areikirie mbere ya ateng'eri acio angi mararĩ nao akuhĩrĩria kũrĩkia ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ihinda rĩa ndagĩka 3 na sekondi 48 na ararĩkia mbere ya Aresa Tolosa wa Ethiopia mũkenya ũngĩ ihenya-ini rĩrĩ Anthony Kipto ararĩkirie arĩ wa gatatũ na ndagĩka 3 na sekondi 48 He can hear At this point, you see, yes. He can feel him. Yeah, and hearing the feet coming, he then decides to reach for it, but then slides across. What a Ginyagia rĩu Kenya ihotete migathi itatu iri ya thahabu na mwa bronze ori ni mahenya maya maraingira thiko yake ya gatano. Kenya iri na mwihoko wa kuhota migathi ingi mahenya-ini ma mita magana mana kuruga ngerwa mita ngiri ithano mwena wa anake na airĩtu ũndũ ũmwe na mita magana manana. Mathako maya makarĩka muthi wa kiumia muciĩ-ini ũcio wa Bydgoszcz bũrũri-inĩ wa Poland.